Itũũra-inĩ rĩa Sugubo gĩcigo-inĩ kĩa Bobasi gũkuhĩ na mũhaka wa Kisii na Transmara, kũmwe gwa kũrĩa kũrĩ na mũrimũ wa mũrirũ, aikari maumĩrĩtie ng'ombe ciao iheo njanjo ya gũcigitĩra, mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio nĩ maabitha rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa mahiũ. Huu mfuko umebeba, is a cool box, umebeba madawa vaccines kwa ajili au against anthrax. Anthrax ni ugonjwa wa ng'ombe umeshika eneo hili la Bobasi mahali panaitwa Sugubo. Mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ hamwe na gũcũngĩrĩria ikuũ cia ng'ombe no ũtigĩte andũ amwe marĩ arwaru thutha wa kũrĩa nyama cia ng'ombe ndwaru. Enyewe watu waliumia sana, ng'ombe zilikufa, watu wakakimbilia wakakula hizo ng'ombe, wengine midomo ikageuka mbaya sana. Hamwe na kũhe ng'ombe na ngui njanjo, ikinya rĩngĩ rĩoetwo nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ kũgathĩkwo kwa watho wa kũgiria mahiũ kũrutwo gũkũ. Tumekuwa na mawasiliano na sub county admin wa Transmara West. Kuna always this interaction inayoendelea kati ya counties na kati ya border areas. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ marateithania na macibũ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nyama ciothe iria irendio gũkũ nĩ iroretwo wega nĩguo kũrigĩrĩria andũ makĩria kũrwara. Once you see this, farmers, I want to appeal to you. Kindly contact the nearest vet office. We have got our vet officers here at the ward level. Contact them for any further mitigation measures. Thirikari ya kaunti ya Kisii yugĩte nĩ ĩbangĩte wega kũng'ethanĩra na gũtamba makĩria kwa mũrimũ ũyũ wa mũrirũ, gũkũ aikari makĩũrio gwĩtĩkĩra kumĩria ng'ombe ciao na ngui iheo njanjo kuona matirarĩhio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.